Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ. This is the day that the Lord has made, to be glad and to rejoice in him. Nĩ tondũ nĩ mũthenya ũngĩ aũthondekire na natũkinyanĩria mũthenya ũyũ na atũiga ho muoyo nĩgetha tũkorwo tũkĩmũthathaiya na tũkĩgoca rĩtwa rĩake itheru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ngatho nyingĩ ngũgũcokeria mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra ũrĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wa mwanya mũno na wĩ wa bata harĩ ithuĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo ndirakuoya ta tarĩ ũndũ wa kawaida kana ngakuoya tarĩ mũndũ oro ũguo, nĩ nguete wĩ mũndũ wa mwanya mũno nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga Theophilus TV ĩtuĩke ya kũgacĩra kana ya gũkinya harĩa ĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ wa kũhe kanya kangĩ na mũthenya ũngĩ na kũndehe thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa twarĩkanire tũrĩcemanagia o mũthenya o mũthenya nĩgetha twĩrute maingĩ kana nĩgetha tũmenye maingĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũguo nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ ndĩrarĩ na weekend ĩrarĩ ndaihu mũno nĩ tondũ kuma mũthenya wa Jumaine nĩguo twarĩ naye mũthenya wa mũico nĩ ndaga tũgaikara ũguo na mũthenya wa mũthenya mũthenya wa Jumatatũ nĩ akoretwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na ngaigua ndiguĩte gũtithia kana gũcoka na thutha, njiguĩte o gũikara oro hau na kũnyitĩra kĩbara-inĩ oro kĩu nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda kana ũndũ ũcio nĩguo ũkenagia Ngai. Ona ngahope atĩ we mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra kuma mũthenya ũrĩa twĩrĩganĩte nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmenyereirwo, nĩ wĩkĩtwo maũndũ manene ma ũtugi ona ma kũgegania. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩ ũndũ wa gũtwĩroragĩra ona nĩ ũndũ wa gũtũcagũra, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũngĩcagũra no ũkorwo ũgĩka maũndũ maku, ona kwĩna station nyingĩ ũngĩkorwo ũkĩrorera no ũgacagũra Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩyo station yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ na tuone ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twanyiha nyarĩ ciaku ba matu-inĩ, mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa ma, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩĩa ona tũgĩtĩithia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ ti itheru gũtirĩ ũngĩ tawe Mũrungu wa Isiraeli, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakora nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ ona mũthenya ũngĩ ona mathaa mangĩ kĩgongona kĩa ma nĩgetha tũgomane thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova Mũrungu wa Isiraeli nĩgetha tũigue maingĩ marĩa ũtũharĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma nĩgetha tũigue marĩa ũrenda kwarĩria na kwaranĩria na ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũtiroya ndagĩka ĩno kana ithaa rĩrĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ta kawaida Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, no nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakora nĩ thengio kĩgongona kĩa ma, because this is the day that you have made, my Father my God, for us the King of Glory. Tondũ nĩkĩo nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakora wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakora nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene ma ũtugi na ma kũgegania kĩgongona kĩa ma, gũkorwo ndũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma, gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo na mĩhũmũ ya muoyo Jehova matu-inĩ Ngai, cikwagĩrĩra njagĩrĩre mbere ya maitho maku, ona ti mawĩra ndutĩte ma hinya, ona ti kĩyo gĩakwa Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Arĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku o na wendo waku Mũrungu wa Isiraeli nĩcio nginyanĩrie na gĩkeno na itharĩrĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Nĩ ndegũcokeria ngatho na ngakũra nĩ thengiũ Mũrungu wa Isiraeli ona nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe atwamũkagĩra arĩ kĩgongona kĩa ma, onake nĩ ũmũrĩithĩtie na ũkamũmenyera kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na rĩu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ gĩkũrĩtio gũtũrekera mahĩtia maitũ ona mawaganu maitũ kĩgongona kĩa ma mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũrekerwo ona gũtherio nĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Twagũthaitha kĩgongona kĩa ma kũgerera thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ũrĩa wetĩkire mũtharaba-inĩ tuĩka wa gũtũthambia na nĩgetha tuĩke a gũthera kĩgongona kĩa ma. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ona tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma twakĩmeneana moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli. Twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu wa Isiraeli na twacoka kũrĩkĩria tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Isiraeli. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Na nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakũne thengio kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa macini iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa studio ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Nyamatini Ngai. Reke tũgĩcihũthĩra Mũrungu wa Isiraeli cikorwo ciamũrĩtwo nĩwe ona itheretio nĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai ũtungata-inĩ ũyũ kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakũne thengio nĩ tondũ ndĩna my producer Mũrungu wa Isiraeli ona ndĩna my camera person kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Nyamatini Ngai. Ona tũkĩrutithania wĩra wa Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai reke makorwo mahũthĩrĩtwo nĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai o ta ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Nyamatini Ngai. Cũthĩrĩria kwĩna macini marahandwo kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai mahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Nyamatini Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na rĩu Baba wa matu-inĩ na studio nĩ kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai nĩ twakĩmĩtherithia na thakame ya Jesũ Kristo Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Twahoya wonekane twagoho Mũrungu wa Isiraeli, twahoya kũnyiha mũno Mũrungu wa Isiraeli na wambarare kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mũrungu ithaja matu-inĩ Ngai na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai reke maũndũ marĩa tũgũthiĩ kũigua mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai makorwo nĩ marĩa maumanĩte na kũrĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai. Tũhingũre meciria maitũ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai ona ngoro citũ kĩgongona Ngai nĩ tondũ we nĩwe tũcũthĩrĩrie kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twetie kĩambĩrĩria kĩega Mũrungu wa Isiraeli gĩtagatĩ Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Isiraeli. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku kĩgongona kĩa ma Nyamatini Ngai. Nĩ twakĩregana na ataki ciothe cia mũcukani kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ maroho mothe moru marĩa maikagio kana magatũmwo Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai twamakaja na twamagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twetie hinya na ũtũrania waku Mũrungu wa Isiraeli Nyamatini Ngai na wa mũthingu na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩkĩo nĩ ndagũtĩa Mũrungu wa Isiraeli na nĩ ndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtikahorie kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩ Nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya maguta nigetha uthamakĩrie andũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci na ngakenera Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa leadership kana ũhoro wa ũtongoria, na nĩ tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemiah. Na tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah, nyambe ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũtwamũkagĩra ũrĩ, nĩ tondũ last week nĩ twarĩ na our monthly prayers mweri ĩmwe na twarĩ kũrĩa Njatha-inĩ, na nĩ mwerutĩire na njĩra nene mũno kũrĩ arĩa mahotire gũka, ona ũyũ ũtahotire gũka, kũrĩ ona mũthenya ũngĩ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, onokorwo nĩ wamicire maũndũ maingĩ mũno tondũ kwarĩ na so many activities iria ciathiaga na mbere, na tũkĩona Ngai na njĩra ya mwanya mũno, na tũkĩrathimwo na njĩra citiganĩte. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, we wokire ona we ũtahotire gũka, Ngai aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra ta kahinda kĩrĩa mathaa maku, ũkahinga biacara ciaku, ũgatiga maũndũ maku nĩgetha ũke, nĩgetha mũthenya ũcio tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai na ũhoro wa kuohorithio gũgĩkorwo kwĩna deliverance. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, na nĩ njũĩ mũndũ wothe wokĩte ũrĩa okĩte tiguo acokire kũinũka rĩ, nĩ tondũ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma mwanya. Ona nĩ nyonete Ngai ũguo, ona nĩ ndĩmũrathime ũguo ngiuga atĩ nĩ twĩkĩirwo maũndũ manene na mega rĩ, ndi ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte maũndũ marĩa twerirwo mũthenya ũcio, na Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na we ũtahotire gũka rĩ, kwĩna mũthenya ũngĩ, nĩ tondũ nĩ tũrĩcemanagia o mweri o mweri, na nĩ mahoya makoretwo magĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩno na mĩeri 7 ũguo nĩ tũrĩcemanagia na tũrĩcemanagia kũrĩa njatha-inĩ kana kũrĩa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus TV. Ũguo ndũkaiguĩte ũtigĩtwo na thutha nĩ tondũ hena mũthenya ũngĩ Ngai aharĩrĩirie waku. Mwathani Ngai twaheo ũgoci na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ũcio ũngĩ wa mũico tũcemanĩtie twathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah, na we ũtakoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ twakorirwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemiah na tũgĩciria ũhoro wa itũũra rĩrĩa Jerusalem. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na chapter 2 nĩ tondũ ndaiguire ndĩna mũrigo kana nĩ ndaiguire ona nĩ he handũ ndatigirwo itagire na ũhoro wa gũtaũkwo makĩria, na tondũ ndakwĩrire tũrĩcemania thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova nĩgetha tũkamenya maingĩ na tũkaigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ onawe ũkĩũhĩga ona niĩ no ndĩrehagĩra ho, tũkĩgĩa na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ona niĩ no ndĩragĩra ho, na Ngai arotũteithia tũkĩrirĩria gũikara ta kwenda gwake na tũkĩrirĩria gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩmũkenagia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah chapter 2, chapter 1 nĩho twathomire tũkĩona Nehemiah hĩndĩ ĩrĩa nyambe ngũcokie na thutha hanini we ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nehemiah nĩareheirwo ndũmĩrĩri nĩ ariũ a nyina kana ariũ a ithe wao na akĩrwo ũhoro wa Jerusalem ũrĩa itũũra rĩu rĩakoretwo rĩtariĩ. Na nĩ ndakwĩrire atĩ Jerusalem rĩarĩ itũũra rĩa Ngai. Jerusalem nĩho Ngai kana Jerusalem nĩho andũ arĩa makoretwo marĩ kuo mahinda macio makoretwo mena ngwatanĩro njega mũno na Ngai, no nĩ makinyire ihinda makĩgarũrũkĩra Ngai kana makĩaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩakenagia Ngai. Na nĩ ndakwĩrire na nĩ tuonire atĩ nĩ marĩte na kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ mangĩkarũmĩrĩra watho wake na maikare ta kwenda gwake nĩ magatũra macokanĩrĩire marĩ hamwe, no mangĩkagarara watho wa Jehova kana mage gwĩka kũringana na wendi wa Ngai rĩ, nĩ akamahurunjĩra ndũrĩrĩ nyingĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tuonire nĩ gwakinyire ihinda makĩaga gwĩka kũringana na wendi wa Ngai na makĩaga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yakenagia Ngai, na nĩkĩo magĩtuĩka a kũhurunjĩrwo matũũra-inĩ kana ndũrĩrĩ-inĩ citiganĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tuona nĩ tondũ mahinda marĩa Nehemiah akoretwo arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Babylon kana nĩ akoretwo atarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem, agakorwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki agĩtungatĩra mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩguo akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri atĩ Jerusalem rũthingo rwa Jerusalem nĩ rwarĩkĩtie kũmomoka, onacio ihingo cia itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalem nĩ ciatuĩkĩte cia gũcinwo na mwaki. Naguo ũndũ ũcio ũkĩmwĩkĩra kĩeha mũno thĩinĩ wa ngoro yake na agĩtuĩka mũndũ wa kũrĩra mũno na angĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ mahinda maigana kana we kũrĩ ihinda ũrĩ wakinya handũ ũkorwo nĩ toro kana ũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ona kana nĩ ũndũ wa ndungata cia Ngai ona kana nĩ ũndũ wa ciana cia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No tukona mũndũ ũgwĩtwo Nehemiah nĩ mũrigo ekĩrĩtwo thĩinĩ wake kana nĩ arĩ na mũrigo ũcio. Na hĩndĩ ĩmwe ndĩreciragia ũhoro wa hĩndĩ ya wa Nehemiah atĩ gũkorwo wĩna mũrigo wa gũkuagĩra andũ arĩa angĩ, atĩ wona wacemania wĩna mũndũ wĩna thĩna nĩ tuoga ihinda rĩa kũmũhoera kana ũgakorwo ũgĩtake your time kũhoera mũndũ ũcio rĩ, ngona those are the qualities of a leadership. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na makĩria mahinda maya nĩ tũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratetera itĩ cia ithurano. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No kwĩna ihinda woete rĩa gũkorwo wĩna atĩ nĩ mũrigo kũrĩrĩra bũrũri wa Kenya atĩ nĩgetha Ngai ihinda rĩu rĩakinya agatũhe thayũ agakorwo akĩyonania na njĩra ya mwana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agĩtũhe athamaki arĩa onete nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩronaga nĩ mũrigo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemiah aheirwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩke wa kũrĩrĩra Jerusalem kana nĩgetha Jerusalem ĩtuĩke ya gũcokanĩrĩrio kana itũũra rĩa Jerusalem rĩtuĩke rĩa gwakwo rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tuoka thĩinĩ wa chapter 2 mũhari wa mbere maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mweri wa Nisani mwaka wa 20 ĩrĩa Arishasita akorirwo athamakĩte rĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũngĩcoka thĩinĩ wa chapter 1 harĩa mũhari wa mbere maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ haha tuona thĩinĩ wa chapter 2 nĩ mweri wa Nisani, naguo tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah chapter 1 nĩ warĩ mweri wa Kiselefu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ngona nĩ harĩ na a difference ũrĩa tũ ngĩgeria gũtofautisha ũhoro mweri wa Kiselefu na mweri wa Nisani. Nĩ tũkoragwo na seasons thĩinĩ wa mwaka. Ta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa tũrĩ tharĩgĩka ĩno rĩ, nĩ tũrĩ seasons na tũkoragwo na seasons inya harĩ mwaka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona rĩu ngĩrora mweri ũyũ rĩ, wakoretwo ũrĩ ihinda rĩu rĩa seasons, na thĩinĩ wa seasons ici nĩ hakoretwo hena mĩeri ĩtiganĩte, nĩ tondũ harĩa chapter 1 tuona warĩ mweri wa Kiselefu, na haha nĩ tuona hena mweri wa Kiselefu. Na ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũyũ wa Kiselefu rĩ, nĩ ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wa mĩeri ĩyo yarĩ in between mweri ũrĩa wa Kiselefu na mweri ũyũ wa Nisani rĩ, yarĩ mĩeri yake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩrĩa twathomaga thĩinĩ wa chapter ĩyo 1, nĩ tuonire Nehemaya hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ riboti akĩrwo atĩ Jerusalem rũthingo rwayo nĩ rũmomokangĩte, na andũ a Jerusalem aingĩ ao nĩ makoretwo matĩkĩtwo mateka, no arĩa matigarĩte nĩ andũ makoretwo makĩgarĩra maruo maingĩ, makĩgerera mĩnyamarĩko na makĩgerera maũndũ-inĩ marĩ maritũ mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngona thĩinĩ wa mĩeri ĩno either yarĩ mĩeri 3 kana mĩeri 4, nĩ tondũ seasons citũ cikoragwo citiganĩte na ũhoro wa mĩeri 3, no ĩno yarĩ between mĩeri 3 na mĩeri 4, nĩ tondũ mweri ũyũ wa Nisani kũringana na the Greek word kana kũringana na the Greek warĩ mweri ũyũ wa summer. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngĩciria ũhoro wa mĩeri ĩno 3 yarĩ in between nĩgetha tũke thĩinĩ wa chapter 2 rĩ, yakoretwo ĩrĩ a moment ĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya, nĩ tondũ nĩ tuonire harĩa mbere tũgĩũka kũrĩkĩria mũhari ũyũ wa 11 rĩ, nĩ tuonire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nehemaya akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩ, nĩ agĩire na ihinda rĩa gũkorwo akĩrĩrĩra Ngai, nĩ agĩire na ihinda rĩa gũkorwo akĩhima kũrĩa irio ona kũnyua nĩgetha athaithe Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo time ĩno rĩ, yarĩ time ĩrĩa yarĩ ya Nehemaya gũkorwo akĩaria na Ngai wake, yarĩ time ya Nehemaya gũkorwo akĩũria kuma kũrĩ Ngai, na yarĩ time ya Nehemaya gũkorwo akĩrĩra itũra rĩrĩa rĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩ arĩ na mũrigo thĩinĩ wake nĩgetha nĩgetha itũra rĩrĩa rĩa Jerusalem rĩcoke o ta ũrĩa rĩarĩ kĩambĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ ndĩreciragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ-inĩ wa ihoya rĩa gũkorwo tũkĩaria na Ngai kana tũkĩenda kũmenya maingĩ kũringana kwa kumana na kwĩ Ngai, kana tũkĩmũhoya ũhoro wa ũtaũku, kana na njĩra ĩngĩ tũngiuga inquiring from God. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na kuna hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ihinda kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũndũ ũyũ wa gũkorwo wĩyamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, hena maũndũ ndĩrakoretwo ngĩciria kana ngĩona ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩakoretwo rĩhoetwo nĩ Nehemaya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũndũ wa mbere wonanirio thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Nehemaya rĩ, kana time ĩno eigire kando ya Nehemaya, no nginya ũkorwo na wĩ mũkristiano thĩinĩ wa your day to day life, no nginya ũkorwo wĩna time plan ya maũndũ maku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tondũ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ matũkĩrĩire kana kũgĩire na mbara kana gũkagĩa na moritũ, tũgakorwo we have relaxed. No mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya, maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro wa itũra rĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa akuĩte mũrigo ũyũ wa itũra rĩrĩa rĩ, agĩire na mweke wa gũkorwo agĩthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha mathiĩ kuma kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na mũhari ũcio wa mbere maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mweri wa Nisani mwaka wa 20 ĩrĩa Aritasashita akorirwo athamakĩte, o hĩndĩ ĩrĩa ndibei yarĩ harĩ we, ngĩkĩoya ndibei ĩyo ngĩnengere mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemaya nĩ tũronire nĩ akorirwo ihinda rĩrĩ akorirwo kana ihinda rĩrĩ rĩa akorirwo akĩhoya rĩ, hena maũndũ marĩa akorirwo akĩra Ngai kana agĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wamo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tũkũmona wona twaikũrũka, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hagĩkorwo ihinda rĩrĩ rĩathira kana ihinda rĩrĩ akoretwo akĩhoya rĩ, rĩgĩkorwo nĩ rĩathira, agĩthiĩ mbere ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na akĩnengereria mũthamaki ndibei. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa athiaga mbere ya mũthamaki, nĩ tondũ mũhari ũcio wa mbere tũtanarĩkia rĩ, na rĩrĩ mbere ya hĩndĩ ĩyo hatirĩ hĩndĩ ndanatuka gĩthithi ndĩ harĩ we. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya akoretwo agĩtungatĩra mũthamaki kana akoretwo agĩthiĩ mbere yake, gũtirĩ ihinda arĩ akorwo atukĩte gĩthithi gĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ũhoro ũyũ wa gũtuka gĩthithi nĩ nguonaga ũrĩ ũndũ maita maingĩ ona athamaki arĩa makoretwo kuo kana ta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna mũthamaki ũrĩa ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, Andũ arĩa othe mamũtungatagĩra kana andũ arĩa mathiaga mbere yake rĩ, ti hũthũ gũkora mũndũ agĩthiĩ mbere ya mũthamaki atukĩte gĩthithi. No nginya ũgakoragwo wĩ mũndũ wĩna gĩkeno, mũndũ ũroneka nĩ mũndũ wĩna thayũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. O ta ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ta rĩu ndingĩũka haha mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere ya kamera na ndĩ mbere ya media atĩ ngorwo nĩ ndukĩte gĩthithi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ciothe kwĩna some circumstances ikoragwo cigĩtũbidi atĩ ũgĩthiĩ handũ fulani, ona ũngĩkorwo wĩna mathĩna mahana atĩa, ona ũngĩkorwo wĩna mĩrigo ĩhana atĩa, no nginya wambe ũmĩige kando nĩ tondũ wa harĩa ũrathiĩ kana nĩ ũndũ wa position ĩrĩa wĩigĩtwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nehemiah arĩ a cup bearer. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia thĩinĩ wa Biblia ya gĩthũngũ ĩrauga a cup bearer, mũndũ ũyũ nĩ arĩ hakuhĩ na mũthamaki mũno, ũguo no nginya angĩathire mbere ya mũthamaki arĩ mũndũ njovio, arĩ mũndũ wĩna gĩkeno, na arĩ na mũndũ ũroneka ena thayũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. O ta ũrĩa nani mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩũka haha, ona ingĩkorwo nĩ ngũgũthĩtwo rũhĩ ndĩna hau nja nĩgetha njũke nyingĩre, ndingĩũka haha mbere yanyu ndukĩte gĩthithi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa athire mbere ya mũthamaki, mbere ĩyo ndakoretwo atukĩte gĩthithi, no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩoka atukĩte gĩthithi. Na nĩkĩĩ gĩatũma mũndũ ũgwĩtwo Nehemiah oke atukĩte gĩthithi? Wa mbere nĩ tũronire, nĩ tondũ nĩ aronire itũũra rĩake kana itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, nĩ akuĩte mũrigo wa itũũra rĩa Jerusalem, kana nĩ arĩ na mũrigo wa gũkorwo akĩenda andũ a Ngai macokererie ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria na Ngai wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ nĩ wamwĩkĩrĩte kĩeha na agatuĩka wa gũtuka gĩthithi. Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ Nehemiah nĩ mũrigo akuĩte nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame, kana nĩgetha itũũra rĩrĩa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana wanakua mũrigo, kana nĩ maita maigana wanaigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũtuĩke andũ a gũkorwo tũgĩkua mũrigo wa wĩra wa Ngai, kana tũgĩkorwo na tũgũkorwo wĩ mũrigo witũ wa gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũtungata wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana wanakua mũrigo atĩ nĩ tondũ ta rĩu nĩ tũrona andũ aingĩ ethĩ nĩ morĩire njohi-inĩ, angĩ makorĩra ndawa-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ maita maigana wanakua wĩ mũrigo. Mwathani Ngai witũ aratũteithia. Maũndũ maya tũgakoragwo tũkĩmakua marĩ mũrigo, nĩ tondũ Nehemiah nĩ gũkua akuire mũrigo ũyũ, kana nĩ kũigua aiguire mũrigo ũcio nĩ wake kũũkua. Nĩ maita maigana tũkua mũrigo wa wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ndĩreciragia ngona maita maingĩ tũtungatagĩra Ngai for a gain, nĩgetha tũgain kĩndũ. No tũtitungatagĩra Ngai with passion, kana nĩ tondũ nĩ twendete gwĩka ũguo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai arotũ aratũteithia tũkorwo tũkĩmũtungatĩra with passion and with love. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo Nehemiah ekaga, nĩ tondũ arĩ na passion na nĩ arĩ na wendo mũingĩ mũno wa ũtungata wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa kerĩ, nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Wa mbere nĩ tuona nĩ arakoretwo ena ihoya, nĩ tondũ tuona tũikũrũka haha mbere rĩ, nĩ tũkuona ũhoro wake akĩhoya ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona ihoya rĩu akoretwo akĩhoya, nĩ athaithaga Ngai mũno nĩgetha atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya mũthamaki, kana nĩgetha mũthamaki atuĩke wa kũmwĩtĩkĩria, nĩgetha akorwo agĩcoka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩao, nĩgetha atuĩke a kũrĩa, wa atuĩke wa kũrĩa karĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana na ngona this kũgera ihoya rĩrĩ rĩa Nehemiah thĩinĩ wa chapter 1 rĩ, harĩ maũndũ merĩ ndĩraroraga ũhoro wa an opportunity. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana twanahoya Ngai for an opportunity, but this was an opportunity for Nehemiah. Maita maingĩ ta rĩmwe wanakora mũciari agĩkorwo arathaitha Ngai mũno nĩgetha ciana ciake cikũre na ũhoro ũcio wa gũkorwo cirĩ ciana ciĩna mĩtugo mĩega kana ciĩna mĩthiĩre mĩega. No ndarĩ mũndũ ndahoyaga Ngai kana mũciari akaga gũkorwo na ũgĩ wa gũkorwo akĩhoya an opportunity nĩgetha atĩ Ngai amũteithie, nĩgetha ahande mbeũ njega thĩinĩ wa ciana ciake, nĩgetha makũre na mĩtugo mĩega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. It is good gũkorwo tũkĩhoyaga for an opportunity, no ti kũhoya for miracles to happen, tondũ maita maingĩ tũthiaga mbere ya Ngai tũkĩhoya nĩgetha miracle ĩtuĩke ya gwĩkĩka, no tũtihoyaga tũgĩe na opportunity. Nĩ maita maigana mũroreri wa Theophilus TV wanakorwo ũgĩthaitha Ngai nĩgetha Ahonokie family yanyu kana nĩgetha ahonokie mũciĩ wanyu. Ngwĩciria nĩ maitũ na matangĩtarĩka nĩ tondũ nani ndanekora in such a situation ya gũkorwo ngĩhoera family itũ Ngai nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmagarũra kana nĩgetha matuĩke wa kũhonoka. No ndirĩ ndahoya an opportunity atĩ Ngai ahe kanya nĩgetha thiĩ ngamahunjĩrie kiugo kĩa Ngai nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa ahunjagia na nĩgetha matuĩke a kũmũgarũrũkĩra. Mwathani Ngai twahe ũgoci. No nginya tũkaroraga on opportunity kana tũkahoyaga kanya nĩgetha tũgĩe na kanya ga kwarĩria andũ acio angĩ nĩgetha mamenye Ngai. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Hena maũndũ maigana ũna kana maũndũ matiganĩte marĩa tũkũrora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemiah chapter 2 na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra na njĩra ya mwanya mũno nĩgetha tũgĩe na gũtaũkwo makĩria. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Mwathani Ngai twara ũtũteithie. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria. Kwĩna maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũkĩrora kana twĩna maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũgĩtaũkwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemiah. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini. Tende Records. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩoeri wĩoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra kiugo gĩaku nĩ kĩroiga moko maku we ti monju maitho matirĩ na njereri wĩonagĩra no kĩyoera ũgethurĩra ndungata ũkamĩtheria na ũkamĩamũra ũkamĩhokera ũtungata. Mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki oririe mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya nĩkĩ gĩtũmĩte atuĩke wa gũtuĩka gĩthithi, Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki oririe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya, ngwĩrire harĩ na mĩeri 3 kuma ihinda rĩrĩa rĩa mweri wa Kiselefu na ihinda rĩrĩ rĩa mweri wa Nisani, nĩ harĩ na between kĩndũ mĩeri 3 kana mĩeri 4 ĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya akorirwo agĩthaitha Ngai kana akorirwo akĩrĩrĩra Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Maybe kwaga gũkorwo kwĩna mahinda anathiĩ mbere ya mũthamaki arĩ mũrakaru kana arĩ na kĩeha, no mũthamaki akaga gũkorwo akĩ notice nĩ tondũ rĩtiarĩ ihinda kana rĩti ihinda rĩa Ngai rĩtiakinyanĩrĩte. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩ nĩ wega gũkoragwo ũkĩhe ihinda atĩ ona rĩrĩa ũragerera mahinda-inĩ maritũ rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkoragwo ũkwoya ihinda kana ũgakoragwo na mweke wa gũkorwo ũkĩmathia Ngai kana wa gũkorwo ũkĩaria na Ngai waku. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa kuoya kamweke kana wa gũkorwo rĩkoragwo rĩ ihinda rĩega mũno, nĩ tondũ rĩkoragwo rĩ time ya preparation kana ĩkoragwo ĩ time ya tũngĩmĩta na gĩthũngũ the winding time. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na this winding time nĩ ĩkoragwo ĩ very much important, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa mwanya mũno. Nĩ tondũ tũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, tũngĩririkana rũgano rwa Moses. Moses hĩndĩ ĩrĩa orire kũrĩa thĩinĩ wa Egypt agĩthiĩ kũrĩa werũ-inĩ, Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga mwega mũno atĩ aikarire mĩaka 40 kũrĩa werũ-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ihinda rĩrĩa akorirwo arĩ kũrĩa werũ-inĩ kana ihinda rĩrĩa akoretwo atarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ya ũthamaki rĩ, yakoretwo ĩ time for preparation. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ ndakinyanĩrĩte kana Ngai kwĩna andũ endaga kũmũthondeka nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa agacoka thĩinĩ wa kũhonokia ciana cia Isiraeli rĩ, nĩ agakorwo ena hinya mũingĩ kana nĩ agakorwo arĩ na ũtaũku wa maũndũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ihinda rĩrĩ rĩa the winding time kana the ihinda rĩrĩ ũkuoya rĩa gũkorwo ũgĩthaitha Ngai rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩ rĩa mwanya mũno, nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Moses nĩ nĩgetha ore thĩinĩ wa nyũmba ya kana nĩgetha ore kwa Farao rĩ, nĩ akoretwo oragĩte mũndũ, no eciragia ndamenyekanĩte, no agĩcoka kũ realize atĩ nĩ amenyekanĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ihinda rĩu nĩ tondũ rĩtiarĩ ihinda rĩa Ngai kana it was not yet the time ya gũkorwo akĩrũĩrĩra andũ a rũrĩrĩ rwao kana akĩrũĩrĩra andũ ake, no nginya angĩathire kũrĩa werũ-inĩ na no nginya angĩaikarire mĩaka ĩrĩa 40 nĩgetha Ngai akorwo amũ prepare, nĩgetha amũtue, nĩgetha ihinda rĩrĩa agakorwo agĩcoka agakorwo arĩ mũndũ ũharĩrĩkĩte na akorwo ena mũbango. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tukona onake mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Jusufu hĩndĩ ĩrĩa endirio nĩ ariũ a nyina thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, nĩ tũrona nake nĩ aikarire mĩaka 2 njera, na ihinda rĩu akorirwo arĩ njera rĩ, yarĩ ihinda rĩa preparation kana rĩarĩ ihinda rĩa gũthondekwo, nĩ tondũ Ngai nĩ abangĩte kana nĩ amenyete no akamũtua prime minister. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara kana thĩinĩ wa wa matukũ marĩa tũrĩ, no nginya tũgakoragwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria na Ngai, tũgakorwo na ihinda rĩa preparation, na tũgakoragwo twĩna ihinda ona rĩa plan. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ũhoro wa ihinda rĩu nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa mwanya mũno, kana nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩega mũno, nĩ tondũ Daudi amũrĩtwo nĩ Ngai arĩ o kamwana kanini, no ndathire direct thĩinĩ wa ũthamaki, no nĩ aikarire mĩaka mĩingĩ na agĩkorwo agĩtungatĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulo, nĩgetha Ngai amũharĩrĩrie, kana nĩgetha athondekwo, nĩgetha akinyanĩre ũrĩa Ngai endete. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkinyanĩre ũrĩa Ngai arenda, kana nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa ũtungata, nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa ũndũ o wothe rĩ, no nginya tũkagĩaga na ihinda, kana tũkagĩaga na kamweke ga gũkorwo twĩna ihinda rĩa kwaria na Ngai, kana rĩa gũthaitha Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũngenagia mũno atĩ ithuĩ akristiano aingĩ nĩ twagaga mweke ũyũ. Ithuĩ maũndũ maingĩ, hĩndĩ twĩna maũndũ maratũhinyĩrĩria rĩ, sometimes we go direct gũkorwo tũkĩbaindĩra out, kana mahinda mangĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra hinya witũ, kana tũkĩgeria kũhũthĩra knowledge itũ nĩgetha tũmenye makĩria kũringana na o mwĩrĩ witũ, no ti kũringana na Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ wega mũno tũgakoragwo tũkĩmathia ũhoro wa kũgaidwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kana tũgĩka kũringana na ũrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ nguonaga hena itũmi rĩrĩa tũbatiĩ, kĩrĩa gĩtũmaga kana the importance ya gũkorwo tũkĩgĩa na this waiting time, kana ya gũkorwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩaria na Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ũndũ ũmwe nguonaga ũrĩa ũndũ the important ya gũkorwo na ũndũ ũyũ wa ihinda rĩu rĩa gũkorwo tũkĩaria na Ngai, kana ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũgĩcaria Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ fulani, kana nĩ ũndũ wa ũndũ tũrenda kũingĩra fulani rĩ, maybe nĩ biacara ũrenda gũthiĩ kwambĩrĩria, no ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe rũcinĩ, no nginya ũkorwo wĩna mũbango, kana no nginya ũkorwo na maybe no ũkorwo kũingĩra thĩinĩ wa biacara, no Ngai ndendete ũkorwo wĩ thĩinĩ wa biacara. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na gũtirĩ ũndũ mwega kana ũndũ wa bata ta gũkorwo ũkĩmathia kuma kũrĩ Ngai, kana ũkĩenda kũmenya kuma kũrĩ Ngai, kana ũkĩenda Ngai nĩgetha a intervene thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa nguonaga ũhoro ũyũ wa gũkorwo tũkĩgĩa na that time of the winding time, kana time ĩno ya preparation rĩ, ũndũ wa mbere nguonaga rĩ, nĩ ĩtũteithagia mũno gũkorwo tũkĩmenya kũhoya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa chapter 1, mahinda marĩa Nehemiah akorirwo akĩhoya rĩ, ũndũ ũyũ nĩ wamũteithĩrĩirie mũno, nĩ tondũ nĩ ahoire, yarĩ ihoya, reke njuge no thĩinĩ wa ũndũ ũcio no tuone nginya the types of prayers, nĩ tondũ nĩ arĩ na urgency prayer, kana nĩ akorirwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩhoya ihoya rĩrĩ rĩarĩ rĩa naihenya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ihoya rĩrĩ Nehemiah ahoyaga rĩ, he was in a desperate moment, kana rĩ ihinda rĩakoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, kana akĩhoya ihoya rĩrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩa akoretwo orĩtwo nĩ hinya, akaga thayũ ona akaga nginya gĩkeno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩ twamba tuona ũndũ wa mbere atĩ rĩrĩa athire mbere ya mũthamaki rĩ, mũthamaki nĩ anoticire atĩ nĩ atukĩte gĩthithi. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tuonagire na ũhoro wa time ya preparation, kana ihinda rĩrĩ aprepare nĩgetha athi mbere ya mũthamaki rĩ, maũndũ marĩa agũkorwo akĩũria mũthamaki kana akĩarĩria mũthamaki rĩ, nĩgetha matuĩke ma gũkinyanĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, nĩ na nĩ ngũkorwo atĩ ndakũgwetera rĩ, nĩ ũhoro nĩ ĩtũteithagia to get an opportunity. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na opportunity ĩno nĩ ngũkũhutĩria o hanini. Maita maingĩ tuonekora tũrĩ ta aciari tũkĩhoera ciana citũ cikorwo cikũre ci ciana ciĩna mĩtugo mĩega, kana cikũre ci ciana ciendekete, no nĩ maita maigana tũthiaga mbere ya Ngai kũmũhoya atĩ nĩgetha atuhe an opportunity, kana atuhe kana kanya nĩgetha tũhande mbeũ njega thĩinĩ wa ciana citũ. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Ona biacara o yothe ũngĩthiĩ kwambĩrĩria rĩ, no nginya ũkorwo na time with God nĩgetha ndũgathiĩ gũitĩrĩra mbeca hau, na maybe ũguo tiguo Ngai arenda wĩke. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Kĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, kana nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩega mũno gĩa gũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũgĩ set that time apart nĩgetha tũthaithe Ngai, kana nĩgetha tũmenye kuma kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nguonaga nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ tũthiaga mbere ya Ngai tũkĩhoera famĩlĩ citũ nĩgetha cituĩke cia kũgarũrũka, no nĩ maita maigana tũhoyaga Ngai atũhe kanya nĩgetha tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩake kũrĩ acio matamũĩ nĩgetha mamũmenye makĩria. No nĩ tũrahoya mũno atĩ andũ matuĩke kũhonoka, kana andũ macokerere Ngai nĩgetha matigane na mawĩko macio mao ma waganu. No nĩ maita maigana tũragia an opportunity atĩ Ngai atũkorwo Ngai atũhe kanya nĩgetha tũthiĩ twarĩrie andũ acio ũhoro wa kiugo gĩake, nĩgetha tũthiĩ tũmarĩrie ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha mathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na this time nĩ tũheaga an opportunity. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega like singing for an opportunity. Nĩ tondũ Nehemiah nĩ kuoya oire kanya agĩthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha mahinda marĩa arĩthiĩ mbere ya mũthamaki rĩ, maũndũ marĩa akwĩra mũthamaki kana maũndũ marĩa agũkorwo akĩrũgamia mbere ya mũthamaki rĩ, atĩ mũthamaki nĩ akũmũigua na nĩ agwĩka kũringana na ihoya rĩrĩa ahoete Ngai wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twathaitha Ngai kana twagĩa na mweke ũyũ, it opens doors. Nĩ tondũ nĩ njĩra nyingĩ ciũkaga cia kũhingũka, kana ona maũndũ macio matũgĩtĩire hinya, macio tũrona marĩ kĩrĩma mbere itũ rĩ, ũndũ ũyũ wa kuoya kanya ti gũkĩraga rũcinĩ atĩ nĩ tondũ nĩma nĩwona kĩhiko gĩaku gĩtirarũgama, no ũgokĩra rũcinĩ rũmwe ũkauga kwanjĩrĩria ndagĩka ĩno niĩ nĩ ndatigana na ũhoro wa kĩhiko. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. But that is not the way. Ũndũ ũrĩa mwega mũno kana ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno rĩ, nĩ kwamba kũgũa maru-inĩ, nĩ kwamba kwĩhe time nĩgetha warie na Ngai waku, nĩgetha akuonie the way forward. Hihi nĩ ha ũreka kana nĩ njĩra irĩkũ ũrathiĩ nacio iria ciratũma kĩhiko kĩu gĩaku kĩage kũrũgama. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũkahoya still an opportunity nĩgetha tũgakorwo ona our partners no tũmarĩrie kiugo, kana Ngai no atũhe kanya to impact a word in them nĩgetha matuĩke a kũgarũrũkĩra Ngai kana gũikara ta kwenda kwa Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ nguonaga rĩ, nĩ tũteithagĩrĩria to pray without ceasing. Tũhoyage tũtagũtigithĩria. Na ihoya rĩothe rĩa mũndũ ũtatigithagĩria, nĩ tũrona mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemiah, ihoya rĩrĩ rĩarĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa the ceasing kana the word ceasing rĩ, nĩ nguonaga kana in the Greek word rĩ, nĩ doing something repeatedly, kana nĩ gũcokera ũndũ maita maingĩ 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 maingĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ũhoro wa kũhoya maita maingĩ maingĩ maingĩ. Ngai witũ heo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa praying without ceasing, thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩ, matwĩraga atĩrĩrĩ, that it is the time that we shout. Ti ihinda rĩa kwaria kahora, but it is time to shout for God nĩgetha atĩ ũndũ ũcio wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ nguonaga mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemiah, ũndũ ũyũ wa nĩ ihoya akorirwo ahoete, tondũ na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah kuma chapter 1 nginya chapter 9, maita 13 marĩa macokete ũyũ ũhoro ũrĩa akoretwo agĩthaitha Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ tũteithagĩrĩria praying without ceasing. Na praying without ceasing, maũndũ maingĩ nĩ marabatara tũkorwo tũkĩhoya tũtagũtigithĩria, tũkorwo tũkĩhoya repeatedly maita maingĩ maingĩ nĩgetha maũndũ matuĩke ma kũgarũrũka. Rĩmwe nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ, the persistent woman. Mũtumia ũyũ nĩ athiaga harĩ mũthamaki, amũrokagĩra o rũcinĩ o rũcinĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, nĩgetha atuĩke wa kũhingĩrio ũndũ ũrĩa endaga. Na nĩ gwakinyire ihinda ona mũthamaki ũyũ akĩnoga nĩ ũndũ wa kuona mũtumia ũyũ nĩ andangire mũno nĩ ũndũ wa kũrokaga haha kwa o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agĩtuĩka wa kũmũhingĩria wendi wa ngoro yake. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai tũtakũnoga kana tũtagũkua ngoro rĩ, the situations nĩ cicenjagia, kana maũndũ maingĩ marĩa maroka magatũgitĩra hinya rĩ, nĩ matuĩkaga ma gũcenjia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tũtirabatarania maũndũ maingĩ, no ũhoro ũcio wa gũthiĩ mbere ya Ngai tũtagũkua ngoro kana tũtakũnoga rĩ, nĩ gũgũcenjia maũndũ maingĩ. No ĩndĩ nĩ tũkinyaga handũ tũrĩ Akristiano, ũkona nĩ tondũ nĩ ndĩrahoire wiki ĩno nĩ tondũ wa mũndũ ũrarĩ mũrwaru, no nĩ tondũ ndaumĩte thibitarĩ rĩ, ngatuĩka wa gũkua ngoro kana ngatuĩka wa gũteanĩria ũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No maybe ihoya rĩu ndĩrendwo nĩgetha God be persistent, nĩgetha Ngai atuĩke wa kũrĩigua. Nĩ tondũ angĩkorwo mũtumia ũrĩa warokaga kwa mũtuanĩri cira o mũthenya, ihoya rĩake nĩ rĩatuĩkire rĩa kũiguĩka na agĩtuĩka wa kũhingĩrio ũrĩa arenda rĩ, ona ithuĩ wona twathiĩ mbere ya Ngai na ũndũ wa gũthiĩ maita maingĩ na maingĩ na kũmũririkania now and then rĩ, no arĩtuĩka wa kũhingia ũrĩa twĩrirĩirie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo praying without ceasing rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro kana rĩa gũteanĩria, no nĩ ihinda rĩa kũgiginyana kana nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere nĩgetha Ngai athamake na nĩgetha eke maũndũ marĩa twĩrirĩirie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tondũ tũtirĩ a gũkua ngoro na ihenya na tũtirĩ kũhotwo nĩ takĩ, ũguo ona thĩinĩ-inĩ wa ihoya nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩ pray persistently. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia that tũmenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo that we should pray without ceasing. Maybe nĩ ũrahoera bũrũri wa Kenya nĩ tondũ twerekeire ithurano gũkoneka kana hihi ta gũtarĩ na thayũ. No rĩrĩ, nĩkĩ kĩrabatarania that we should pray without ceasing? Nĩ ihinda ritũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya tũtagũkua ngoro kana tũkĩ give up. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na wona tweka ũguo, Ngai nĩ egũcenjia the situation kana maũndũ ũrĩa maroneka, Ngai nĩ egũtuĩka wa kũmacenjia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ kuona point ĩngĩ ya kana nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe. Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebuka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrigo atĩ tũthiĩ na mbere na chapter 2 nĩgetha tũmenye maingĩ kana nĩgetha tũigue maingĩ, na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ thĩinĩ wa chapter ĩno tu hena maũndũ twakorwo tũkĩrora atĩ ihinda rĩrĩ rĩa gatagatĩ ka mweri ũrĩa wa Nisani na mweri ũrĩa wa Kiselefu, Nehemaya nĩ ihinda oire kana nĩ mweke oire wa gũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha aranĩrie na Ngai nĩgetha njĩra ciake kana maũndũ marĩa erirĩirie na ngoro yake matuĩke ma gwĩkĩka. Na nĩ tũkũroraga gĩtũmi kana important ya maũndũ kana rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩu rĩa kwaria na Ngai, rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha twaranĩrie na Ngai rĩ, nĩ maũndũ kana bata wa gũthiĩ keheri-inĩ kau rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ. Na ũndũ ũrĩa wa mbere tuonire rĩ, tuonire ũndũ ũcio wa gũthiĩ nĩko keheri-inĩ rĩ, kana ũhoro ũcio wa gũikara kando rĩ, nĩ ũtũmaga tukona tũgũkorwo tũkĩmenya kũhoya makĩria, tũteithagia gũkorwo tũkĩmenya kũhoya. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tuonire nĩ tũteithagĩrĩria gũkorwo tũkĩhoera opportunities kana gũkorwo na tũmĩeke kana tũmĩako tũmĩanya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, ndiũĩ kana tũgũtwĩta tũmĩanya kana nĩ tũmĩeke. Mwathani Ngai tũteithie nĩgetha tũtaũkwo mũno makĩria. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, tũrĩa tuona tũgĩthiĩ break tuona atĩ nĩ tũteithagĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩhoya without ceasing kana gũkorwo tũkĩhoya tũtagũtigithĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na twĩna ũhoro wa kũhoya ũtagũtigithĩria kana ũtagũkua ngoro rĩ, maũndũ maingĩ nĩ matuĩkaga ma gwĩkĩka. Na ndakũhe ngerekano ya mũtumia ũrĩa warokaga kwa mũtuanĩri cira o mũthenya o mũthenya, ndanogaga ona ndakuaga ngoro. Nĩ o mũtuanĩri cira nĩ akinyire handũ akĩona mũndũ ũyũ nĩ andangire mũno kana mũtumia ũyũ nĩ andangire mũno, ũndũ ũcio arenda kahari ũrĩkũ, agĩtuĩka wa kũmũhingĩria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai tũtagũtigithĩria na tũtakũnoga ona tũtagũkua ngoro, nĩ akinyaga ihinda akona mũndũ ũyũ nĩma ũndũ ũyũ nĩ arũgamĩtie mbere yakwa ihinda rĩigana ũna kana kwa ihinda, na nĩ ũndũ naguo ũndũ ũrĩa arenda rĩ ũgatuĩka wa kwamũkĩrithio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ, tukuonaga ũhoro wa winding kana time for preparation rĩ, nĩ tũteithagĩrĩria gũkorwo tũkĩhota kũhoya na kũplan. Na gũtirĩ ũndũ wa bata like when you pray and you are able even to plan. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ rĩrĩa wakorwo wĩna mũbango nĩ ũgũteithagĩrĩria gũkorwo ona ũgĩka maũndũ maingĩ kana nĩ ũkũhotithagia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩa wakorwo wĩna plan, ta rĩu most of the time mĩeri-inĩ ya January rĩ, maita maingĩ nĩ tuonaga akristiano aingĩ nĩ tũcetaga time aside ya gũkorwo tũkĩaranĩria na Ngai nĩgetha mwaka ũkĩambĩrĩria, na kwĩna maũndũ maingĩ tũhoyagĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩna plan ya maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩhoera rĩ, kana maũndũ marĩa ũgũkorwo ũrenda Ngai agwĩkĩre thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ, hĩndĩ ya ũgĩũka thĩinĩ wa mũico wa mwaka nĩ matũteithagĩrĩria nĩgetha ona mũndũ no oke akũrie atĩrĩrĩ, nĩma mwaka ũyũ wĩ wothe rĩ warĩ na mũbango ũrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ makinyanĩte kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũhingĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩna plan nĩ ũthiĩ nĩ ũcokaga harĩa wandĩkire kana harĩa waigire plan yaku, ũkamenya nĩma mweri wa January rĩ nĩ ndahoire mwaka ũyũ rĩ atĩ nĩ ndĩrenda Ngai andathime, na maybe ndũrĩ wĩra, nĩ ũrenda Ngai akũrathime wĩra, no nĩ ũgacoka harĩ thĩinĩ wa plan yaku wambe wĩkĩre tiki atĩ mwaka ũcio ndahoire Ngai na agĩtuĩka wa kũndathima na wĩra. Kwĩna mũndũ wahoire atĩ mwaka ũyũ rĩ, Ngai ndagũthaitha ndũkanareke ũgatuĩka wa gũthira itahingĩte, na mũico ũgĩkinya rĩ wakorwo maũndũ macio Ngai nĩ ahingĩtie, ũgakorwo ũgĩthiĩ ũgĩkĩraga kĩ tiki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩ matũteithagĩrĩria gũkorwo tũkĩ plan. Nĩ tondũ Nehemaya rĩ thĩinĩ wa chapter ĩno tu rĩ, harĩ maũndũ maigana ũna akorirwo akĩ plan. Na ũhoro wa plan icio rĩ, nĩ ngũroraga na ngona nĩ harĩ na plan citanyihĩire oro ithano iria akorirwo aplanĩte. Na plan ya mbere ĩrĩa akorirwo aplanĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire mbere ya mũthamaki kana hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki amũririe nĩkĩĩ gĩtũmĩte atuĩke gĩthithi rĩ, wa mbere nĩ tũĩ atĩ ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai oro ũguo, nĩ no nginya ũkorwo wĩna ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Na tuge nĩ akoretwo ena ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na tũkorwo tũkĩona ũhoro wa importance ĩmwe ya gũkorwo tũkĩgĩa na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kando rĩa gũkorwo tũkĩhoya rĩ, kana tũkĩaria na Ngai rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno rĩtũteithagĩrĩria. Na tuona ũndũ ũrĩa wa mbere kana plan ĩrĩa ĩrĩ na mbere ya ĩrĩa athire nayo mbere ya kĩrĩa harĩ mũthamaki rĩ, warĩ to convince the king to allow him to go to build the walls. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ mũbango ũrĩa naguo wa mbere rĩ, nĩ wa gũthiĩ kũiguithia mũthamaki, kana nĩ wa kwĩra mũthamaki wa mũbango ũrĩa naguo wa gũthiĩ gũthondeka rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem rũrĩa rwakorirwo rũmomokete. Na tũngĩrora thĩinĩ wa mũhari wa 3, reke tũthiĩ mũhari wa 2 nĩgetha tũũrĩkĩrĩrie, tũtikũrĩkĩrĩria, nĩgetha tũthome mũhari wa 3 na wa 4. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Ũguo mũthamaki ti nĩagĩte na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya ndarĩ mũrwaru. Nĩ tũnĩikaranĩtie na Nehemaya kwa ihinda na nĩamũmenyete mũno makĩria, no maybe na nĩngwĩrire wega kwaya gũkorwo nĩathiaga mbere ya mũthamaki arĩ mũrakaru kana atukĩte gĩthithi, no ihinda rĩrĩ tondũ nĩoyete kamweke kana nĩarĩ na kamwanya karĩa ga gũthiĩ mbere ya Ngai na akĩmũthaitha mũno na akĩrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa abatarĩtio nĩmo. Kwaya gũkorwo mũthamaki ona no korwo rĩngĩ agĩthiĩ mbere ya Ngai ndatukĩte gĩthithi, no mũthamaki akĩona mũndũ nĩ atuĩkĩte gĩthithi nĩ tondũ kwarĩ na maũndũ marĩ thĩinĩ wake marĩa akoretwo agĩthaitha Ngai kana marĩa erirĩirie na ngoro yake atĩ narĩ korwo Ngai no ũhingie ũndũ 1 2 3. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai kana rĩa kwaria na Ngai, kwĩna njĩra ingĩ cirĩhingũraga kana kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Na maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio, nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Nĩngũmenya atĩ ũndũ ũcio ndũngĩoneka tiga o mũndũ akorirwo ena kĩeha ngoro. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Akĩmũũria nĩkĩ gĩtũmĩte atuĩke wa gũtuka gĩthithi na ti mũrwaru, no agĩkorwo agĩtaũkwo ũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ũcio ndangĩakorirwo atuĩkĩte gĩthithi ũguo atangĩakorirwo ena maũndũ mangĩ maramũthĩnia kuma na thĩinĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ihoya rĩrĩ akorirwo ahoete nĩ rĩahingũra mũthamaki maitho ona Nehemaya na njĩra ĩngĩ atamuonete nayo, akũrana atĩ Nehemaya kwĩna ũndũ ũramũthumbũra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩgĩtigĩra mũno mũno, ngĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki wakwa ũrotũra tene ona tene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũthamaki nĩamba nĩagĩa na ũndũ wa gũtaũkwo atĩ Nehemaya kwĩna ũndũ ũramũthumba, ti kũrwara, no ũndũ ũyũ wamũthumbũraga kuma na thĩinĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agĩkorwo agĩtaũkwo atĩ mũndũ ũguo tiguo atũrĩte matukũ marĩa akoretwo onete Nehemaya, ndamuonete ena kĩeha kĩrĩa akoretwo nakĩo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, ndakoretwo amuonete ena kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo mahinda maya nĩ ũndũ wa ciana cia Ngai kana nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩa rĩake, ona andũ arĩa makoretwo marĩ itũra rĩrĩa, nĩ tondũ nĩ akuĩte mũrigo wa andũ a itũra rĩake, nĩ akuĩte mũrigo atĩ itũra rĩrĩ rĩa Ngai rĩ, rũthingo rwaruo nĩ rwarĩkĩtie kũmomoka, ona hingo ciaguo rĩ cigatuĩka cia gũkorwo cicinĩtwo na mwaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa eyamũrĩire Ngai kana nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa oire rĩa kwaranĩria na Ngai, Ngai akĩmũhe ũũgĩ nĩgetha ahote kwaria na mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ndĩ ta rĩu niĩ ndingiuma haha thiĩ mbere ya mũthamaki wa bũrũri ndĩmwĩre ndĩrenda 1 2 3. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nginya ngorwo ndĩna mũtaratara kana no nginya ingĩthiĩ mbere ya mũthamaki ndĩna mũbango na ndĩharĩrĩrie ona ũndũ ũrĩa ngũkorwo ngĩmwĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tondũ mũthamaki nĩakũranire atĩ Nehemaya kwarĩ na ũndũ warĩ thĩinĩ wake wamũthumbũraga. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Agĩtuĩka wa kũmũũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakoretwo ũkĩmũthĩnia. Nake nĩ tondũ wa kũgĩa na ũũgĩ ũrĩa wa Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa akorirwo arĩ thĩinĩ wa preparation kana ihinda rĩrĩa akorirwo agĩthondekwo rĩ, Ngai nĩamũheire ũũgĩ wa mwanya mũno. Nĩ tondũ ndathire harĩ mũthamaki kũmwĩra mũthamaki ndĩrenda ũhe rũtha nĩgetha nyinũke gwitũ, nĩgetha ngathondeke itũra ritũ, ndĩrenda ũhe rũtha nĩgetha nyambe njoke gwitũ mũciĩ, ndĩraigua 1 2 3 nĩ ciĩkĩkĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nake amwĩrire atĩrĩrĩ, reke tũcokere hau, ngĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki wakwa ũrotũra tene ona tene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kwamba kũmũhe ciugo cia kũmũtũgĩria, kwamba kũmũhe ciugo njega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ti gũthiĩ ũingĩrĩte direct na ũhoro kiundutho, ti gũthiĩ oro ũguo na ciugo citarĩ na kĩguni, no nĩamwĩrire mũthamaki wakwa ũrotũra tene na tene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Akĩamba kũmũhe ciugo njega kana akĩamba ũrĩa tũthiaga mbere ya Ngai. Ona hĩndĩ tũrathiĩ mbere ya Ngai nĩ tũthiaga twĩna ciugo njega, tũthiaga na njĩra ya kũmwambararia, Tũkamwĩra how great he is, how we honor him. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nginya ũthiage harĩ mũthamaki waku ũrĩa tũthiaga mbere ya Ngai na njĩra ya mũbango. Noguo mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya athi mbere ya mũthamaki na njĩra ya mũbango ona njĩra ya gĩtĩo, atĩ mũthamaki wakwa ũrotũra tene na tene. Agĩthiĩ na mbere akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrotũra tene na tene, kaĩ gĩthithi gĩakwa kĩngĩkĩaga gũtuka nĩ ũndũ kĩ? Kuona atĩ itũra ritũ o kũndũ kũrĩa mbĩrĩra cia ababa irĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ kũrĩa mbĩrĩra cia maithe mao, atĩ gĩthithi gĩake gĩtingĩagire gũtuka nĩ tondũ kũrĩa mbĩrĩra cia maithe mao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ndanathi na kũmwĩra ũhoro wa Jerusalemu itũra rĩrĩa rĩa Ngai, ndanathi na ũhoro wa kũmwĩra andũ a itũra rĩake ũrĩa maranyamarĩka, no athiĩ kũmwĩra atĩ kũrĩa mbĩrĩra cia maithe mao, maithe maitũ kana kĩhumo kĩa andũ nĩ gĩkoragwo gĩtĩĩkĩte mũno, na nĩ athire na ũhoro ũyũ wa kĩhumo kĩrĩa gĩake nĩ tondũ kĩarĩ kĩhumo gĩtĩĩku, kana nĩ atĩĩte kĩhumo kĩrĩa gĩake. Ona mũthamaki ona ũrĩkũ gũtirĩ mũndũ ũgakoragwo atĩĩte kĩhumo gĩake kana atatĩĩte harĩa a maithe mao mambĩrĩirie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũkona akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ ingĩkĩaga gũtuka gĩthithi nĩkĩ, kuona atĩ mbĩrĩra cia ababa, kũrĩa mbĩrĩra cia ababa irĩ rĩ, nĩ ikiru ihoru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ kũrĩa mbĩrĩra cia maithe mao nĩ gũkirĩte ihoru. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtangĩatũmire ngoro yake ĩgĩe na thayũ, na nĩguo ũndũ ũrĩa watũmĩte atuĩke wa gũtuka gĩthithi. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na ihingo ciarĩo igacinwo na mwaki ikaninwo biũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũthamaki akĩgĩa na kanya ga kũũria mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya kĩrĩa gĩatũmĩte atuĩke wa gũtuka gĩthithi. Nake Ngai akĩmũhe ũũgĩ, agĩthiĩ mbere ya mũthamaki na njĩra ya ũũgĩ mũno, akĩmwĩra atĩ itũũra kana kũrĩa kaburi cia maithe mao ikoragwo irĩ rĩ, atĩ nĩ gũkirĩte ihoru, onacio ihingo cia itũũra rĩu rĩ cigagĩtuĩka cia gũcinwo na mwaki igathira biũ. Maandĩko ma Ngai nĩ magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wa 4, nake mũthamaki akĩnjũria atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda kũhoya nĩ ũrĩkũ? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngũri ũndũ wothe wamba warũgamia mbere ya Ngai na wagĩa na kanyi ga gũthaithanĩra ũndũ ũcio rĩ, Ngai nĩ ahingũraga njĩra. Ona mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ akorwo na ngoro nditũ atĩa, wambĩte gũgĩthiĩ gũthaitha Ngai rĩ, ũndũ ũcio no nginya ũrĩtuĩka wa gũkinyanĩra. Rĩu mũthamaki ũndũ ũrĩa nĩ wamũingĩra thĩinĩ wake, na nĩ ũria mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya, ũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda ngwĩkĩre rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai, tũthiage mbere ya Ngai na njĩra ya gĩtĩo na njĩra ya kwĩnyihia mũno, nĩgetha naguo ũndũ ũrĩa tũrahoya kana ũrĩa tũrathaitha Ngai atuĩke wa kũhingia rĩ, ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa athire mbere ya mũthamaki, na ngũririe plan ya mbere ĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nehemaya arĩ nayo nĩ ya gũ-convince mũthamaki nĩgetha amũhe rũtha, nĩgetha athiĩ agake rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem. Na ndangĩathire mbere ya mũthamaki, wambe ũririkane he was a cup bearer, kana arĩ mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno mbere-inĩ ya mũthamaki. Ndangĩaheirwo rũtha oro ũguo rwa gũthiĩ just like that. No nginya angĩathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no nginya angĩathire na mũbango nĩgetha a-convince mũthamaki, nĩgetha atuĩke wa gwĩtĩkĩra kũmũrekereria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalem. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ngĩkĩhoya Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki amũririe atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ arenda amwĩkĩre, ndambire kũmwĩra ũndũ ũrĩa abatarĩtio nĩguo kwa ndagĩka ĩyo, no nĩ athire akĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo agĩthaitha Ngai wake, kana rĩa kũria Ngai kana ũndũ ũrĩa abatarĩte gũthiĩ kũria mũthamaki rĩ, kana nĩ wagĩrĩire mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana twĩkaga maũndũ tũtambĩte kũria Ngai? Nĩ maita maigana twanaingĩra biacara-inĩ no tũgakorwo tũtiragĩa na ihinda rĩa kũria Ngai? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Yes, tũrĩ akristiano, nĩ tũreĩta akristiano, ona ningĩ tũkoragwo thĩinĩ wa mũraini-inĩ wa mbere, no nĩ maita maigana tuoneka maũndũ tũtambĩte kũria Ngai? Nĩ maita maigana tuonekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ nĩ twakinyũkirie makinya tũgĩkinyithia harĩa hatagĩrĩire, nĩ tondũ tũtiambire kũria Ngai kana harĩa tũrakinyithia magũrũ maitũ rĩ, kana nĩ hagĩrĩire mbere-inĩ yake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana? No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio maga gũkinyanĩra kana hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio ciagwa rĩ, nĩguo tũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtetia Ngai kana tũkĩtengenera Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũgĩe na ũgĩ ta ũrĩa wahetwo Daudi, nĩ tondũ Daudi arĩ mũndũ ũmwe warĩ wa mwanya mũno, na okorwo kwĩ mũndũ ũngenagia thĩinĩ wa Biblia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩ tondũ Daudi ũndũ o wothe abataraga gwĩka kana ũndũ wothe eciragĩrĩria gwĩka, Daudi ndekaga ũndũ atambĩte kũũria Ngai kĩũria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ũngenagia mũno gwĩtwo Daniel. Daniel thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel rĩ, nĩ tuonaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki arotire kĩroto na akĩaga mũndũ ũngĩ amũtaũrĩire, Daniel nĩ augire aheo ihinda nĩgetha athiĩ mbere ya Ngai nĩgetha amũrie kĩroto kĩrĩa mũthamaki arotete na ũtari wa kĩroto kĩu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia atĩ mbere ya twĩkĩte maũndũ, mbere ya tũingĩrĩire maũndũ o mothe, tũkambaga kũmũria kĩũria. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndekorire ndĩna ihinda iritũ mũno, nĩ tondũ he ndũmĩrĩri ndakorirwo ndeheirwo nĩ mũtumia warĩ hakuhĩ mũno na niĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nĩ akoretwo andeheire ndũmĩrĩri ciatiganĩte, no harĩ ĩmwe andeheire ngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩyũria, ĩkai ndũmĩrĩri ici ndehagĩrwo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndĩ ndareherwo ndũmĩrĩri positive, no ndehagĩrwo ciothe ciĩ negative. Na ihinda rĩu nĩguo ndakinyũkirie ikinya rĩa gũkorwo ngĩthaitha Ngai mũno. Nĩ ndathaithire Ngai mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, na agĩtuĩka wa kũnjokeria. Na thĩinĩ wa ihoya rĩu nĩho ahingũrire maitho na akĩnjĩra mũndũ ũyũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩ akwendera maũndũ mega, nĩkĩo wonaga ndũmĩrĩri ciothe akũrehagĩra cikoragwo ciĩ negative not positive. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Icio ingĩ nĩ ndoyaga na ngagĩa nginya hĩndĩ ndanakinya handũ ngagĩa na ihoru, nĩkĩo rĩu kaĩ Ngai ũmenete nginya ha kana nĩ ha ngwĩtĩirie nginya ha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No ĩ nĩmwe yokire rĩ, nĩ yatũmire ngĩe na ũgĩ ũngĩ wa gũkorwo ngĩĩta kamũcemanio na ngĩthiĩ mbere ya Ngai ngĩthaitha Ngai mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathaithire Ngai nĩguo ndahotire gũkũrana atĩ roho ũrĩa warĩ na mũtumia ũcio atĩ gũtirĩ hĩndĩ akoragwo akĩnyendera ũndũ mwega ona hanini, na nĩkĩo maũndũ marĩa andehagĩra makoragwo marĩ maũndũ negative. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Kwaga gũkorwo wanekora in such a situation, nĩ no tondũ ndũragia Ngai kĩũria kana ndũmathagia kĩrĩa harĩ Ngai, nĩ marũmũ nĩ ndareherwo ndũmĩrĩri ĩno Jehova nĩ yumanĩte na kũrĩ we, kana ũrenda atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Gũtirĩ ũndũ mwega kana ũndũ wa bata mũno ta gũkoragwo ũkĩoya ihinda rĩa gũkorwo ũkĩaria na Ngai. Ti wĩrwo nĩ mũndũ atĩ mũthenya mũna ndĩna cai handũ hana ndĩrenda ũkandwara. Nĩ tũrekora hatĩka-inĩ kana tũgekora maruga-inĩ mangĩ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩnjinibobu namo nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, no nĩ tondũ tũtiramathia kĩrĩra harĩ Ngai kana tũtiragia na ihinda rĩa kũũria Ngai kana ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ make rĩ, tũgekora twĩ handũ hatĩka-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia tũkĩgĩa na ũndũ wa kũgĩaga na mweke kana na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩũria Ngai kana tũkĩmathia kĩrĩra kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ kũmathia kĩrĩra kũrĩ Ngai, ũndũ ũcio nĩ wahingũrire maitho na ũgĩtũma amenye atĩ ti ndũmĩrĩri ciothe iria citũkoraga kana cianatũkora cikoragwo ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai witũ arotũteithia na agũteithie ndũkanekore hatĩka-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo ũkĩoya mweke kana wa kwaga gũkoragwo ũkĩoya ihinda kana kanya ga gũkorwo ũkĩaria na Ngai waku. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tuna Daudi nĩ akoragwo akĩoya mweke kana nĩ akoragwo akĩoya ihinda rĩa gũkorwo akĩaranĩria na Ngai wake, na nĩkĩo Nehemia onorio nĩ mũthamaki ũndũ ũrĩa wamũthumbũraga. Nderire mũthamaki direct ũndũ ũrĩa wamũthumbũraga, no nĩ agĩire na ihinda rĩa gũkorwo akĩhoya Ngai wake nĩgetha amũririkane ũndũ ũcio kana ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem akarĩake rĩngĩ kana atuĩke wa kũrĩ-revive. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ no angĩkorwo rĩtiarĩ ihinda rĩa Ngai nĩ angĩamũrire this is not yet the time ya gũkorwo ũgĩthiĩ mbere ya mũthamaki, nĩ tondũ no wathiĩ mbere ya mũthamaki na rĩrĩ tirĩo ihinda rĩrĩa ngũharĩirie gũkorwo ũgĩthiĩ rĩ, ndarĩkũhe rũtha na kwaga kũrĩkia ũru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tũrona nĩ ambire gũcoka harĩ Ngai kana nĩ athire kũmathia kĩrĩra harĩ Ngai nĩgetha amenye kana ihinda rĩu nĩrĩo rĩakoretwo rĩrĩ rĩagĩrĩru kana nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa Ngai rĩa gũkorwo agĩthiĩ gwaka Jerusalem. Na rũtha rũrĩa athiaga kũhoya kũringana na ũrĩa ngũkoretwo ngĩciria kana ngĩka research yakwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndiathiaga ũgoka atĩ gwaka Jerusalem ihinda rĩa mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, no rĩarĩ ihinda iraihu nĩ tondũ Jerusalem gwaka rũthingo rũu rĩngĩ ona gwaka ihingo rĩatĩkaga mĩaka 12. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ti kũndũ kũingĩ ũngĩheo rũtha rwa mĩaka 12 na ũgacoka gũcoka na thutha wĩkore ũrĩ o wĩra-inĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Not unless God to come in and intervene. Aingĩ na mũndũ nĩ aheagwo mĩeri 3 nĩgetha ũthiĩ maybe leave ĩrĩa kwendaga ya gũkorwo nĩ maternity leave kana nĩ leave ya mũthemba o wothe, no ũgakora atĩ ũngĩ exit kuma hau rĩ, aingĩ nĩ kũbutwo mabutagwo mawĩra mao. Mwathani Ngai tũheo goci. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia tuona atĩ ihinda rĩrĩ akothiaga kũhoya mbere ya mũthamaki rĩarĩ ihinda rĩa mĩaka 12 nĩrĩo athiaga kũhoera rũtha. Na wĩyũrie mĩaka 12 rĩ, maũndũ harĩa agakorwo atigĩire kana harĩa angĩatigĩire maũndũ make rĩ, agĩcoka kwa gũkorwo gũcenjetio maũndũ maingĩ mũno, kana within the period ya mĩaka 12 rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjekaga. Ona thĩinĩ wa makambuni-inĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩcenjeka. Na nĩ tuona nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai amũhete, kana nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo ena wendo na akoya mũrigo wa gũkorwo agĩaka rũthingo rũrũ rwa Jerusalem rĩ, nĩ athire akĩra nĩ athire kũhoya Ngai wa igũrũ nĩgetha acoke kũrĩ mũthamaki. Na mũhari wa 5 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩra mũthamaki atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega mũthamaki ũyũ, na niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩ, ndekia thiĩ Juda nginya itũũra rĩrĩa rĩrĩ mbĩrĩra cia ababa nĩguo ngarĩake. Mwathani Ngai tũheo goci. Tuona ũndũ wa mbere agũthiĩ kũrĩ mũthamaki nĩ to convince him, kana plan yake ya mbere rĩ yarĩ gũ convince mũthamaki nĩgetha amwĩtĩkĩrie, nĩgetha acoke thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa rĩake, kana nĩ tondũ mũrigo ũyũ wakuĩte wa Jerusalem athiĩ akamĩake rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa oire mweke nĩgetha arie na Ngai wake, rĩgĩkorwo rĩrĩa rĩarĩ ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa Ngai, kana rĩrĩa ihinda rĩrĩa Ngai endete, nĩgetha Nehemia acoke thĩinĩ wa itũũra rĩake, nĩgetha athiĩ agakĩre Ngai, nĩgetha athiĩ agake rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem, nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa gũcokereria riri, nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũrũgama rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũgĩtua matua marĩa mothe tũrĩtuaga. Reke tũkorwo twĩna mũrigo wa gũkorwo na ruo na wĩra wa Ngai, reke tũkorwo tũgĩkua mũrigo wa andũ arĩa angĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ ũyũ nĩ mũrigo Nehemia akuĩte wa itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalem, nĩ mũrigo akuĩte wa andũ arĩa a Jerusalem. Nĩ maita maigana ũkuaga mũrigo nĩ ũndũ wa mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo? Nĩ maita maigana wanakua mũrigo wa wĩra wa nyũmba ya Ngai? Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia nĩ tondũ maya nĩmo mahinda marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkua mĩrigo. Nĩ maita maigana wanakua mũrigo wa bũrũri nĩgetha Ngai athamake thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wothe ũrĩ? Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia. Reke tũikĩrie ro hanini nyambe ngunde tũmaĩ, na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo Akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga Nĩngwĩraga mwĩroreri wa Theophilus TV atĩ Ngai ndarĩ anogio nĩ ithuĩ no ithuĩ ningĩ tũnogagio nĩwe tũkamweherera kana tũkauma wega-inĩ wake ama tunatoka katika uwepo wake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci na nĩ ihoya rĩega atĩ Ngai ndakanatũtigane na kana tũtirike. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tũgĩthiĩ break nĩ tũgũkorwo tũkĩrora about the plan ya Nehemiah kana mũbango ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa gwaka rũthingo rũrũ rwa Jerusalem kana gũcokereria riri wa Jerusalem. Na tuona ũndũ wa mbere warĩ wa gũthiĩ mbere ya mũthamaki nĩgetha amũ-convince kana nĩgetha atue amũhe rũtha nĩgetha atuĩke wa gwĩtĩkĩrio nĩgetha acoke thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩao nĩgetha agakĩre Ngai rũthingo kana nĩgetha athiĩ akahunjĩrie andũ aya Ngai nĩgetha macoke njĩra-inĩ ciao nĩgetha macokie ngwatanĩro yao na Ngai wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda tũrore nĩ ahoyaga nĩgetha to travel safe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩathaithaga nĩaplanĩte kana nĩendaga atĩ nĩgetha ũndũ ũrĩa gũthiĩ kũrĩ nĩ mũthamaki rĩ abatiĩ kũmũcokeria na njĩra ĩhana atĩa kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio arenda orio nĩ mũthamaki nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda ngwĩkĩre. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tũrona nĩ wa gũthiĩ na thayũ kana nĩ gũthiĩ thabarĩ njega. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na tũrĩ o mũraini ũcio wa 5 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ reke tũcokere kwambia 5 nĩgetha tuone haha amwĩrire ũhoro wa aheo marũa nĩgetha athiĩ kũrĩa kwao nĩgetha njĩra-inĩ ndakagĩe na andũ makũmũrũgamia kana makũmũria kũrĩa athiĩ. Ũguo ũndũ ũyũ ndangĩokĩrire rũcinĩ rũmwe atuĩke wa kũwĩka no nginya angĩakorirwo na mũbango wa maũndũ marĩa arenda gwĩka kana maũndũ marĩa aharĩrĩirie gũkorwo agĩka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩyo ngwĩrire atĩ mũkristiano o wothe nĩ ũbatiĩ gũkoragwo with a plan. Kwĩna maũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũgũkĩra rũcinĩ rũmwe ũgatuĩkaga wa kũmeka, kwĩna matu ũtabatiĩ gũkĩra rũcinĩ rũmwe ũgatuĩkaga wa kũmatua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na Ngai arotũteithia tũkĩgĩa na mũbango ũyũ kana tũkĩgĩa na plan ya mĩbango ya maũndũ marĩa tũrendaga gũkorwo tũgĩka o mũthenya o mũthenya marĩa marĩgocithagia Ngai kana marĩa marĩgocithagia Ithe witũ. Na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah chapter 2 na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 5 maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩra mũthamaki atĩrĩ ingĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega mũthamaki ũyũ na niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩ ndekia thiĩ Juda nginye itũũra rĩrĩa mbĩrĩra cia ababa nĩguo ngarĩake. Mũhari wa 6 maandĩko makatwĩra atĩrĩrĩ nake mũthamaki akĩnjũria atĩrĩrĩ na mũtumia ĩkĩrĩtwo into bracket na mũtumia wa mũthamaki agĩkorwo aikarĩte o hau hakuhĩ nake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. This was the appropriate time. Na rĩmwe nĩ tugaga that God's time or God's timing is the best. Atĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩega mũno nĩ tondũ mahinda maya mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemiah akorirwo athiĩte akagĩa na kanya kana na mweke wa gũkorwo akĩaria na Ngai na rĩu ihinda rĩrĩ acoka harĩ mũthamaki nĩgetha akamwĩra maũndũ marĩa Endaga matuĩke ma kũhingio rĩ, hagĩkorwo atĩ mũtumia wa mũthamaki akoretwo arĩ hakuhĩ mũno. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na it is good tondũ nĩ nguonaga atĩ korwo athire mbere ya mũthamaki arĩ wiki, amwĩra atĩ nĩ arenda amũhe rũtha nĩgetha athiĩ agake Jerusalem kana agake itũũra rĩu rĩa Jerusalem rĩ, mũtumia wake atarĩ ho rĩ, nake mũthamaki acoke athiĩ akamwĩre mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya ũrĩa ũtũcabaga kana ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ nĩ arenda nĩ ahoire rũtha nĩgetha aumagare rĩ, mũthamaki no amwĩre yes, no nĩ tondũ mũtumia wake ndauma ho, nake oka one nĩ tairirwo kana ũndũ ũcio ndwagĩrĩire na atuĩke wa kũregana na ũndũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tondũ rĩarĩ ihinda rĩa Ngai na rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩakoretwo rĩ rĩagĩrĩru, mũtumia wa mũthamaki agĩkorwo arĩ hau hakuhĩ na mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ndonona maũndũ maingĩ atĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ fulani, nĩ tondũ mũciĩ ũkoragwo wĩ wa mũthuri na mũtumia, ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũmwe. Ũkore mũthuri ũmwe na nĩ ngwendaga ũndeithie na icembe, no nake mũtumia acoke oke aigue atĩ icembe rĩake nĩ rĩkũheanwo, no ena right ya kuga rĩtikaheanwo kana ena right ya gwĩtĩkĩra rĩheanwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩgĩkorwo rĩarĩ ihinda rĩega nĩ tondũ mũtumia arĩ haha, ũguo ũndũ mũndũ ũyũ mũno Nehemia arathiĩ gwĩka kana rũtha rũrũ arathiĩ kũhoya rĩ, ũguo mũtumia nĩ egũkorwo akĩigua, nĩgetha okorwo nĩ magwĩtĩkanĩria, magwĩtĩkanĩria mũtumia na mũthuri marĩ hamwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ngona warĩ ũndũ warĩ mwega mũno kana warĩ ũndũ warĩ wa kĩhoto mũno. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makamwĩra, magatwĩra atĩrĩrĩ, rũgendo rũu rwaku nĩ rwa matukũ maigana? Nake mũthamaki akĩmũũria, rũgendo rũu nĩ rwa matukũ maigana? Na ũririkane kĩmũria ciũria ici mũtumia wa mũthamaki eho. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nake nĩ rwa matukũ maigana, na angĩko angĩ agagĩcoka agĩgĩcoka ũgagĩcoka rĩ, mũthamaki agĩkĩona atĩ nĩ wega andekie thiĩ naniĩ, ngĩmwĩra ihinda rĩrĩa ngacoka. Mũthamaki agĩkĩona atĩ nĩ wega andekie thiĩ naniĩ, ngĩmwĩra ihinda rĩrĩa ngacoka. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ mũthamaki akĩona nĩ wega amũrekererie nĩgetha athiĩ agake itũra rĩrĩ, na akĩmwĩra ihinda rĩrĩa agũkorwo agĩikara, nĩ tondũ gwaka rũthingo kana ona andũ arĩa manakorwo na mwako, mwako ti wa thikũ igĩrĩ kana wa thikũ ithatũ, nĩ ũtĩkaga ihinda nĩgetha ũtuĩke, tondũ ũgĩgaita mahiga ũite material wenje the foundation, nĩgetha ta rĩu mĩako ĩrĩa ĩrakwo mahinda maya nĩ mĩako ya mahiga, ũguo no nginya ũkorwo nĩ ũrenja mũthingi nĩgetha ũrĩ the foundation ũcoke wambatie. Angĩkorwo nĩ ũrekĩra slab nĩ ĩkoragwo na ihinda rĩa 21 days nĩgetha ũkorwo ũgĩitĩrĩria maĩ nĩgetha mũthingi kĩrĩa mwako ũcio ũkorwo wĩ strong. Ũguo nĩ atĩkaga ihinda. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na agĩcokeria mũthamaki ihinda rĩrĩa agũkorwo agĩcoka. Na maandĩko magatwĩra mũhari wa 7, ona ningĩ ngĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega mũthamaki ũyũ, reka heo marũa ndwarĩre abarũthi arĩa me mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nĩgetha mareke hĩtũke o nginya nginye Juda. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hau nĩho tuona ũhoro wa the second plan. Ngũrire plan ya kerĩ yarĩ ya athiĩ na athiĩ thabarĩ rũgendo rwega kana rũgendo rwake rũtuĩke rwa gũkinyanĩra. Na nĩ tuona nĩ erire mũthamaki atĩ korwo no etĩkĩrĩke amwandĩkĩre marũa kana amũhe marũa nĩgetha kũrĩa agũthiĩ kana kũrĩa guothe akũgerera, nĩ tondũ tuomba tuona aikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na nĩ tũĩ maita maingĩ mĩciĩ ya mũthamaki kana thĩinĩ wa palace ti kũndũ kũingĩragwo o rĩrĩa mũndũ eciria kana auma rĩrĩa eciria. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ gũkoragwo na mũbango kana nĩ gũkoragwo na njĩra ya kũmenyithania atĩ mũndũ mũna rĩ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ ũndũ wa ũndũ mũna akorwo akiumĩra thĩinĩ wa ngĩti nĩgetha athiĩ ageke maũndũ matiganĩte. Ũguo nĩ athire mbere ya mũthamaki akĩmwĩra amwandĩkĩre marũa nĩgetha kũrĩa guothe arĩthiĩ ona ihingo-inĩ ciria arĩgera rĩ atuĩke wa gwĩtĩkĩrio ahĩtũke. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo plani ĩngĩ ya gatatũ rĩ yarĩ ya kũmũria mũthamaki amũteithie na indo iria abataraga cia gũkorwo agĩaka rũthingo. Twamba tuona akoretwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ũguo na tondũ kũrĩa nĩ kwamomorirwo, Ona gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩoereirwo. Ũguo nĩ abatarĩte gũkorwo ena resources kana ena material ma gũkorwo ma gwaka rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tuona plan ĩngĩ yarĩ ya gatatũ rĩ, nĩ ũhoro wa kũria mũthamaki amũteithie na indo cia mĩako. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 8, ona ũhe marũa ma gũtwarĩra Asafu mũnene wa kĩrĩti kĩa mũthamaki, nĩgetha ahe mĩtĩ thondeke hingĩro cia mĩrango ya nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na hinya, ĩrĩa ĩgwataine na nyũmba ya Jehova. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ mũbango ũcio ũngĩ wa gatatũ warĩ wa ateithĩrĩrio na indo cia gwaka rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem. Nĩ tondũ nĩ abatarĩte the materials cia gũkorwo agĩaka rũthingo rũrĩa rwa Jerusalem. Ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ nĩgetha maũndũ magacĩre, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũbatarĩtio nĩmo, kana nĩ maũndũ maingĩ tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũgacĩre, nĩgetha ũtungata ũrĩa atũhete ũtuĩke wa kũgacĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩgetha maũndũ macio mothe makinyanĩre, kana nĩgetha matuĩke ma kũgacĩra rĩ, no nginya tũngĩthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha tũmũthaithe, nĩgetha atuĩke wa gũtũhe. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo harĩ na ũndũ wa gũkorwo akĩ nĩ tondũ indo ici ndarĩ nacio, na indo nyingĩ tũtikoragwo twĩ nacio, no ta nĩ tũrie kuma kũrĩ Ngai kana tũthaithe Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũhe. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ kũ-uniform andũ arĩa a Jerusalem. Na hena guo ũndũ ũngĩ wa gatano wa kwambĩrĩria gũkorwo agĩaka mwako ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Nehemaya nĩ gũkua akuĩte mũrigo ũcio wa gwakĩra Jehova, kana wa gwaka rũthingo rũrũ rwa Jerusalem, kana wa kũrestore the Jerusalem, rũthingo rũrũ rwa Jerusalem. Na awa kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria rĩ, nĩ maita maigana Yes, tũrĩ akristiano na tũrauga tũrĩ akristiano, no nĩ maita maigana wanorwo nĩ tondũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa thoguo kana nĩ ũndũ wa mũrũ wa thoguo? Nĩ maita maigana wanagĩa na ihoru kana wanaigua ihoru nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai? Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia nĩ tondũ Nehemaya nĩ mũrigo warĩ thĩinĩ wa ciande ciake, nĩ tondũ gĩkeno gĩake kĩarĩ one wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, kana one wĩra wa Ngai ũkĩrũgama, ona one andũ a itũũra rĩrĩa rĩake magĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũkĩmũtungatĩra na tũgĩtua matua ma kũmũtungatĩra. Tũtikamũtungatĩra nĩ tondũ hena kĩndũ twetereire in return, tũtikamũtungatĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkuona, no tũmũtungatĩre nĩ ũndũ nĩ wendo wĩ thĩinĩ witũ, na twĩna wendo ũcio wa kũmũtungatĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Mwathani Ngai arotũteithia. Nĩ ngenaga mũno na Ngai arotũteithia nĩ tondũ ndĩraroraga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Zakaraya. Zakaraya atungatagĩra Ngai erutĩire, regardless ya gũkorwo ndarĩ na mwana, no ũcio ndwarĩ kĩgiria gĩa kũgiria akorwo agĩtungatĩra Ngai, kana arĩ gũkorwo arĩ na wendo wa gũtungatĩra Ngai. Na arĩ korwo Ngai arotũerekera wendo thĩinĩ witũ, atĩ tũtikamũtungatĩre nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũkuona, no tũmũtungatĩre nĩ tondũ nĩ twendete ũndũ ũcio, kana ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũtige kũmũtungatĩra tu na mĩromo, no rekei tũmũtungatĩre kumanagia na wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, because we lack love. Ũndũ ũcio wa gũkorwo with that passion nĩguo ũrona tũrakinya handũ tũga complain mũthenya na ũtukũ atĩ mawĩra ma Ngai kana ndungata cia Ngai ihana, andũ mahana kana kũrathiĩ kũhana. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arekĩra mũrigo thĩinĩ wa ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrokua mũrigo mũthenya wa mũthĩ, mũrori wa Theophilus TV, wĩ harĩa ũrĩ gwotungata ũyũ wa Ngai, wa gũtũma kiugo gĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, kana wa gũtũma wĩra ũyũ wa Ngai ũrũgame. Mwathani Ngai tũheo goci. Mwathani Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia na nyambĩrĩre. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno, na nĩgetha ndikahĩtie nĩ gũcokeria Theophilus Media Fraternity ngatho, ona arĩa tuma nao arĩa tũkũnyitanĩra nao makĩgacĩrithia tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gũgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa ya gũkinyanĩra nayo. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ona mũroreri wa Theophilus TV wĩ harĩa hothe ũrĩ, na ndũgacenjie mũtambo waku, nĩ tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ harĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũkinyagĩra mathaa 24. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo ngiuma haha hena mũndũ ũngĩ ũkũrũgama pulpit-inĩ ĩno nĩgetha omĩrĩrie ngoro yaku, nĩgetha ahe ngoro yaku mĩhoko. We ũrĩtwo nĩ hinya, ũtuĩke wa kũgĩa na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndũgathiĩ ore mĩtambo, no thiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tuonane rũciũ mũthenya Ngai enda na atũkinyanĩria. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagũkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV.